Ngucanio ya kerĩ ya gũthimana icoka gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro nĩ yambĩkĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya rũgongo rita rĩrĩ makĩhĩtahĩtanĩra ũtongoria wa icigo cia wodi cia Evurore na Muminji. O mwahũ ũkĩhiũka gũtigĩrĩra mũhũranĩri wao nĩ ahĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩguo maigĩrĩre njata ya kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrĩa gĩgatuithania kana thirikari nĩ ĩkaiyũkia ũhotani rita rĩa kerĩ na kana mũng'ethanĩro ũrĩ na uge o wothe thutha wa kũhamũrithio gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya rũgongo. Twĩkaga siasa cia thayũ ĩndĩ o ĩngĩ andũ acio a opposition nĩ maũkire kũriba imwana, nĩ maũkire gũtũretera mbara, koguo tũkorwe twĩ macho, tũkorwe twĩvarĩrĩtie nĩguo tũtigaũke kũthũkĩrua siasa cia mbere cia thayũ nĩ andũ acio makuma na kũu marauma na kũu kũndũ kũraca, na mũtũteithie tũrũe na njamba ĩyo yũkaga gũkũ kũruma andũ etũ, na nauga rĩu tondu Karinda wetu erirwe nuthiurukaga na ndawa igwitwa muthende. Iyo ndawa yukite i double strength, na riu kwina ndawa igwitwa mukang'u ya Evurore na kwina ingi igwitwa weche ya Muminji. Koguo ndawa nĩ ino, ndawa nĩ ino ikuĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtwo atĩa? Bas. Umuthi mbatoni ya UDA gũtongoretio nĩ minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku, Gavana Cecily Mbarire hamwe na atongoria angĩ a kaunti ya Embu makiumagaria ũrani ya itura ici na tigiti wa UDA, Duncan Muratia Nyaga wa Evurore nake Peterson Njerũ Njerũ akĩhĩtũkio kũhĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ mwena wa Muminji. Minista Ruku agĩũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua thutha wake kwaga kũrũgamia mũhũranĩri wodi-inĩ ici, akiuga arĩ na guoya wa kũhotwo rĩa kerĩ. Wewe Rigathi Gachagua pamoja na timu yako, wacha kunjipiga kifua, wacha kunjigamba. Kama mimi Ruku na Governor Cecily Mbarire tunafukuza wewe, je, William Ruto unaweza sema unapigana na William Ruto namna gani? Kama mimi na Cecily tunafukuza wewe, tunashika wewe koo, unashindwa na kupumua, huwezi pata candidate. Sasa utafukuzana na William Ruto namna gani wewe? Utafukuzana na William Ruto namna gani? Kwa hivyo wacha kimberembere yako, wacha kerere, umeshindwa, itikia, kaa hapo Wamunyoro, kunywa unji, lea vijana na uache hii maneno ya kushinda ukisumbua watu. Na uache kusema tunaweza anguza serikali yoyote ile unaweza angusha. Kama huwezi pata candidate wa MCA katika mlima, how can you say that you can remove a government in power and you can't be able to get to attract a credible MCA candidate in a ward in Mbeere North? Jameni, naomba wa Kenya wapuuze huyo mtu. Na ndio maana Rais William Ruto alienda pale Nyeri kwa ziara ya serikali, watu ya Nyeri wakatokea kwa wingi, wakakaribisha Mheshimiwa Rais kwa shangwe na nderemo pale Nyeri. Kwa hivyo naomba watu ya Muminji na Evurore, msije mkandanganywa na mtu ambaye anaongea akiwa kwake ndani ya nyumba. Gavana wa Embu Cecily Mbarire akiuga nĩ meharĩirie kũhota iturwa ici na kĩama kĩa UDA na gwĩkĩra ũira atĩ thirikari ĩrĩ na uge gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Gĩthurano gĩkĩ gĩgakorwo kĩrĩ kĩa mwanya harĩ ũteti wa mũng'ethanĩro. Justin Muturi wa kĩama kĩa DP na Lynn Kivuti wa DP makiuma wodi-inĩ ya Evurore ĩrĩa ĩgakorwo na gĩthimi gĩa kana njata yao ya kĩũteti no ĩracangarara. Kĩama kĩa DP gĩkũrũgamia Ngari Boniface Kariuki mwena wa Muminji nake Albert Kigoro akĩrũgamio nĩ DP wodi-inĩ ya Evurore. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.